Hau kabere ciana cia gũkũ Cama irathiaga thabarĩ ndaya gwetha cukuru wa mũthingi kuona gũtirĩ cukuru ĩrĩ hakuhĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3.5 na gwaka cukuru ũyũ mwerũ wa St Paul's Gĩtuamba. Na kuma hĩndĩ ĩyo twathomaga kuma tondũ ndarĩkirie 1976 gwatũraga gũtanyaga secondary na tondũ hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ secondary ya Maragwa Rinjikana ĩngĩ haha rĩu wetagwo kũrĩa ũgwĩtwo na tũkaga gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Kwoguo ithuĩ nĩ tũkenete hĩndĩ ya secondary ĩno ĩ haha ona nĩ tũraiguĩte kĩeha twaigua ndĩkwambĩrĩrio. Kwoguo itanya ritũ tũrenda Makũha oke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ atige kwarĩria wabici oke gũkũ one mathĩna marĩa twĩnamo one ciana citũ ithiaga kilomita 7 cukuru na irĩtu makorwo na thĩna mũingĩ mũno. Harĩa ndĩrenda gũthiĩ cukuru nĩ kũraihu mũno na mũciĩ gwitũ, koguo na ũkiuma mũciĩ ũgĩkinya cukuru ũrakorwo wĩ mũnogu, ona nginya ũkiumĩra cukuru nĩ ũrakinya na nduma na mũciari nĩ ararakaraga. Tũtingĩgĩtĩkĩria thukuru ta ũyũ ũrũgame. Kwoguo nĩ tũrenda kwĩra Makũha arĩ obici na President Mũgathe Uhuru wa Kenyatta atũigue. Ithuĩ tũrateta na nĩ tũroiga thukuru witũ mweri 9 nĩ ũrambĩrĩria tondũ aciari nĩ magũrĩte uniform na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũbange. Cukuru ũyũ kũnyihia thabarĩ ndaya ya arutwo arĩa marathomagĩra Kawamanda, Kamũirũ, Wairũrĩ na Kĩo gũkũ aciari magĩkenerera ũndũ ũyũ. Na ciana citũ tũciumagaragia kĩroko tene mũno tũcirute gĩthaka-inĩ ikinye kũrĩa njĩra itherete ihote gũthiĩ ku access gĩthomo. Na mwana ũrĩa ũtarĩ mumagaria in fact mathomaga mĩaka igana ona makanoga nĩ rũgendo, kũnoga, ng'aragu, kũnyota, angĩ magatiga cukuru, especially ciana iria itarĩ na complete parenting. Twĩna 2 sub-locations itaina secondary school. Na secondary school ĩrĩa ĩ hakuhĩ is about 5 kilometers away kuma gũkũ. Na kuona Minister wa Gĩthomo nĩ arutire mwerekera wa kũrũgamia waki wa mathukuru merũ, ũndũ ũyũ nĩ ũtũngĩtio regani nĩ aciari na mũmbunge ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arutwo makĩria ya 70 nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ kuma kũrĩ bengi ya Equity. Nĩ andũ maingĩ marendaga kũbeo kamweke gaka no matina kona, no ithuĩ twĩna gĩkeno mũno, tũramera nĩ wega na nĩ tũkũthoma na nĩ tũkũbata gũkinyanĩria iroto citũ. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity mwena wa Kĩrugo ya Simon Kanyingĩ akiuga no megũthiĩ na mbere kuongerera namba ya arutwo arĩa marĩheaga ũteithio, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene. Ciana iria ciothe tũkoretwo twĩnacio thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ciana 77 iria tũrakorirwo tũtayaricĩte nĩgetha mahote gũkorwo mena programu ĩyo ya Wings to Fly. Na gwa kahinda gaka nĩ tũgũkorwo tũkĩmanengere o mũndũ ceki ĩgathiĩ thukuru ĩrĩa arathomera nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra fees. Tũtirarĩ na mwĩhoko atĩ ciana no ithome. Rĩu tũkauga nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa bengi ĩno ya Equity. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno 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 kũrĩ ciana citũ na aciari nĩ tũkenete. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinovia.